Nĩ gatatũ ga kiumia tarĩki 18 mweri-inĩ wa Mworia Nyoni tugacokia ngatho nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mathaa maya Mũgĩkũyũ akiugaga nĩ mambũri kĩingĩra kana ndume kĩingĩra. Nĩ mohoro marĩa twatinda tũgĩkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩhungura matũra matiganĩte tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra. Ngĩkũnyita ũgeni nĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũca. Nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mwega na wĩ mũhoro. Ĩtĩkĩra tũkũnengererie marĩa twatinda tũgĩkũharĩrĩria. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa atongoria a One Kenya Alliance marĩ nakĩo nĩ gũcagũra ũrĩa ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno gĩturwa-inĩ kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. No maumĩrĩra ma itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko igũrũ rĩgiĩ cira wa BBI mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ rĩahota gũkahũthia kana kũritũhia gĩũthi kĩa atongoria aya. Nũngari wa Kamau nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Atongoria arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya One Kenya Alliance matongoretio nĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Gideon Moi wa KANU marauga marĩ na kandi igĩrĩ iria magacomora kũringana na maumĩrĩra ma itua rĩa cira wa BBI mũthĩ wa gatano. Thengia wa kĩheri kĩa mĩcemanio na nginyagia gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, atongoria ngwatanĩro ĩno matirĩ marahota kũrigicũrania gĩthiũrũrĩ kĩa nũ makanyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. No kũringana na wakiri Charles Thiong'o, gĩũthi gĩkĩ kĩahota gũkahũtha kana kĩritũhe makĩria thutha wa itua rĩa mũthia rĩa BBI. Ona itua rĩa igoti rĩoka mũthenya wa Jumaa no ũkagĩa na change. Ona acio maranyitana ũmũthĩ gwikinya January ni mamenanire, gwikinya wa kana ni mamenanire. Koro BBI ndĩgũthiĩ through kana igoti rĩrĩa rĩa gũcokia cira riko rĩti kwa poll kana rĩti kuga atĩ BBI thiĩ na mbere, ni na maoni makwa nĩ megũkorwo mena ũritũ mũnene mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ tarĩu kĩnjĩre atĩrĩ mũtongoria ta Moses Wetangula ũngĩmwĩra nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ kĩngĩ hihi angĩkorwo akĩheo ngwatanĩro-inĩ ĩyo nĩgetha akorwo a part of the team o ũndũ ũmwe na mũhecimu wa Gideon. Riboti ya BBI yendekithĩtie thirikari ya ndandũrwo na iturwa cia Prime Minister na nini akĩrĩ ciongererwo na kũngĩgakinya igoti nĩ rĩgatua mĩhang'o yothe ya BBI ĩthiĩ na mbere. Haha nĩho ngwatanĩro nyingĩ ikahota kũgethera. Ithuĩ o ũrĩa ũgatuo ithuĩ twathĩkagĩra magoti ithuĩ ũrĩa igoti rĩkoiga nĩguo tũgetĩkania kĩ naguo, tondũ nĩ gwathirwo igoti-inĩ na no nginya twĩtĩkanie na igoti. Igoti rĩauga kwambe kũrũgame, kwambire kũrũgama, gũcoka gũcokio riko ũrĩa rĩkoiga mũthenya wa Friday. Ucio nĩguo mwerekero ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkoya. Ngwatanĩro ĩno yaoka ihoya rĩao rĩnene mũno no ko matirauga nĩ kũhe atĩ BBI ĩkorwo ĩkĩhĩtũkio nĩgetha makorwo mena more seats kana mena iturwa cigana ũna iria mangĩhota kũhe atongoria arĩa me ngwatanĩro ĩyo nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere me hamwe. Kũringana na wakiri Thiong'o, riboti ya BBI nĩ ĩgakorwo na ũritũ harĩ mũthiro kana gũthiĩ na mbere kwa ngwatanĩro nyingĩ. BBI no ĩngĩhĩtũka hata gũkorwo nyingĩ hena ũhũthũ gũkorwo Mheshimiwa Raila Odinga na atongoria acio ndagweta Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka gũkorwo hihi atĩ kũnyitana kwa na Raila Odinga no gũkorwo gwĩ kũhũthũ. Tondũ tarĩu warora hena gĩturwa kĩu gĩa Prime Minister nĩ kĩrĩa mũtongoria ũmwe angĩrĩrwo makorwo me ngwatanĩro ũmwe. No kũngĩkorwo BBI ĩtarĩ ho ona kũnyitana kwa oka na Mheshimiwa Raila Odinga no gakorwo gwĩ kũritũ. Nao na gũtuĩka amwe atongoria marauga majaji igoti rĩtũgĩru mangĩkanyitĩrĩra itua rĩa kũrũgamia rĩgĩ matikambĩka cira ũngĩ igoti-inĩ, athathaũria maũndũ ma kĩũteti marauga ciũthĩ nyingĩ nĩ igakorwo iritũhĩte. Chair oka kana One Kenya Alliance ĩngĩkorwo ĩkĩgacĩra mũno angĩkorwo ũhoro wa BBI nĩ ũkũhĩtũka. Mothe kenda nĩ gweterera kuona mwerekera ũrĩa itua rĩa majaji mũgwanja a igoti rĩa gũcokia cira riko koya na thutha mũtheri ũrĩa ciama na ngwatanĩro itiganĩte ikahota gwĩbanga. Ngĩribotera Kameme TV. Gĩkundi kĩa atongoria matiganĩte kĩama kĩa Jubilee nĩ manĩrĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa matanyĩte kũhũthĩra harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ marirũkia mayũ ma kĩama gĩkĩ ũndũ ũmwe na ngumo yakĩo. Mĩtaratara ĩno ĩkinyanĩirio thutha wa mbunge na arũgamĩrĩri a wadi makĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũgĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ kĩama gĩkĩ ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri wa kĩũteti. Mwandĩki witũ Batarũ wa Mwangi nĩwe na riboti ĩno makĩria.
Nĩ mũcemanio ũrĩa ũharĩirio nĩ ambunge na arũgamĩrĩri a wodi arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũrĩa ũtanyĩte kũgereka maũndũ matiganĩte megiĩ kĩama makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kuona kĩama gĩkĩ gĩkoretwo na ngayũkano nene na oho mũng'ethanĩro na kĩama kĩa UDA makĩria ithurano-inĩ nini gĩtaro-inĩ gĩkĩ, atongoria nĩ meranĩire kwambĩka mũbango wa gũcokia ngumo ya kĩama gĩkĩ. Tũthomete na lessons nyingĩ mũno iria turonire na ithurano iria ciothe twĩkĩte hau mbere. Kũrĩ ithurano tũthiĩte tũgacinda wega mũno, iria ingĩ tũgathiĩ tũkang'aũrwo, na nĩho tũreyũririe nĩ haha mbugi yagĩtereire mũriha, nĩ haha gwagĩthire gũgĩtuĩka atĩ kĩama gitũ hihi no kĩagĩkorwo gĩtagũkorwo gĩkĩendeka mũno. Na harĩ maũndũ twagĩthomire, hihi harĩ mũndũ ũngĩgweta ũngĩrũgama mbere ya andũ aria handũ ha kura gũkorwo igĩũka kura igakorwo igĩthiĩ. Na rĩrĩa tũrathire kũrĩa kĩamba-rĩ na tũretha campaign na tũrona ũrĩa ĩrathire-rĩ, nĩ tweyũrire tũcoke macinani tũthiĩ twarĩrie andũ aitũ nĩgetha matwĩre ũhoro wa kĩama na maũndũ mau nĩmo tũgũkĩte gũcea. Ndũgamano gatagatĩ ka atongoria na ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ koneka gũthiĩ na mbere na gwĩthegea, arũgamĩrĩri a kĩama makĩorotwo nĩ kwagithia kĩama gĩkĩ kĩene, ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio mahinda o mothe. Between rĩu na mweri mũico wa August ũgĩkinya, tũkorwo andũ arĩa othe matarĩ ho nĩ ma-replacewo na twekĩra kĩama gitũ ũrugarĩ kuma ward level, county level, constituency level, tuihũrie mageca macio mothe. Ũtikagia mũndũ hihi ũgũikara plate auge atĩ tondũ wa kanini nĩ maugaga atĩ ng'ania na ng'ania nĩ magũthiĩ, atĩ hihi mũndũ eciria atĩ matithĩthiĩ. Finally no marĩthiĩ tondũ ona no gũpostpone twa postpone gĩkuũ mũndũ apostponaga gĩkuũ. Gĩkuũ kĩa nĩ gũkĩana kinya mĩtĩ yothe nĩ tenderaga na nĩ ĩtendera. Harĩ kambĩini ĩrĩa yarahũrĩtwo ya kwandĩkithia amemba makĩria, atongoria nĩ meranire gũkorwo makĩhungura na gũtuĩkania tuco tuothe twa kaunti cia Mount Kenya na kũihũria mathenya ma atongoria a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Bata witũ ta caucus kana atongoria MCAs na MPs arĩa tũthurĩtwo nĩ gũtigĩrĩra kĩama gitũ nĩ gĩacoka harĩa rũĩ rũrĩrĩ mũkaro nĩ twacokia na rĩu twambĩrĩrie gũgĩbanga. Kumania na rũciũ mũgũtuona Nyĩrĩ, nĩ mũgũtuona Kĩeni, nĩ mũgũtuona Kĩrĩmũkũyũ, nĩ mũgũtuona wards ciothe citũ cia kũrĩa gwitũ Central tũgĩũkĩria na tũkĩarahũra kĩama gitũ. Ningĩ atongoria nĩ magwetete kĩama gĩkĩ ta kĩama kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũthogorana kĩũteti na atongoria angĩ a kĩbũrũri mũbango-inĩ wa kũmba thirikari ya mwaka ũkĩte. Nĩ tũgwĩkĩra kĩama gitũ ũrugarĩ, tũgwĩkĩra kĩama gitũ hinya nĩgetha party leader witũ rĩrĩa athiĩ kũ-negotiate kana gũcira na anene a ciama iria ingĩ iria twĩciragia ũndũ ũmwe, iria ikũhota kũnyitithania a Kenya, iria ikũhota gũtwarithia Kenya itũ na mbere na iria tũngĩhota gũthiĩ gĩthurano-inĩ na tũhote, akorwo arathiĩ kũ-negotiate ena hinya wa kĩama kĩna hinya kĩnene na kĩendetwo kuma grassroots na ĩtakuga nĩ ekũhota kũ-negotiate ena ũrũme na ena ũcamba. Ndereti ya nũ kaiũkia ũhotani wa gĩtĩ kĩa ũpresident gĩthiaga na mbere, atongoria nĩ meranire gũtigĩrĩra nĩ magathĩka mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra mũgambo wa aikari a Mount Kenya nĩ waiguĩka. Rĩu wandĩkithia wa memba ũtanyĩte gũkorwo gĩthiĩ na mbere rĩrĩa arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ makĩria kaunti-inĩ arĩa maregenyũkĩte matanyĩtwo kweherio itĩ-inĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũgĩthomore oro hanini ndũgagĩthiĩ kũraihu, tũtirĩkĩtie gũkũihũrĩra marĩa tũkĩrĩ namo thĩinĩ wa matũra-inĩ maitũ, koguo nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers.
Mutumia Gathoni angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811*390#. Mareto makura kuri umite. Amareto makwa njeta Francis Mwangi Muthe kuma itura ria Gabati Murang'a. Thoko na hauro umuthe njukite kuira fridge na riko iria ndagurire na thogora wa thina wa moya ciringi na 156. Bid now. Igira thoko ya haulo uhonoke mbeca nginyagia 99% hari indo ta thimu, TV, nduthi, gari, laptop na ingĩ nyingĩ. Bid o rĩu nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu ingira paybill ikira 77892. Account ikira kĩndũ kĩrĩa ũrabidĩra ta phone, TV, laptop, bike. Ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ikira ciringi 20. How low can you go? Bid. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia na nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Jane. Bũrũri kũrũgama O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Farmhold Ventures Limited riu nĩ makureheire Matu Town View Phase 2 iria iri kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100 itikia kana orege ni 120,000. Ukariha deposit ya 50,000, balance ukaheo mĩeri 6. Ukigura cash uri mundu kĩũmbe kana shamas kwina discount. Ni kuirige na kwina maĩ na thitima shopping center na gwa guthakirwo ni ciana. Site visit ni Wednesday na Saturday hatari marihi. Cherera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, gorofa ya keri, kung'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. No menya thĩna nĩ ũmwe. Kandi ĩno no amenyerete baithikiri. Wona yagũrĩrwo ngari, akwambĩrĩria gũcocera. Rĩu no acocere. Njogo ya gĩcagi ndĩkwanga taũni-inĩ. He, anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ. Gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we. Ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ. Nĩkĩ ũrauga? Kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko? Mũndũ no megwakia roho. Kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao? Riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagĩrĩire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhe haha. Aiya. We tiga gũthumbũra. We tiga itherũ. We ndũkahutie. Maisha bure gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria arĩkĩreka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũra-inĩ na makĩria ya aikari 3,000 arĩa marĩ aruti wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa wa Karuturi mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu marĩ na ihinda iritũ thutha wa kũheo notithi ya mĩeri 2 mathame nyũmba-inĩ cia kambuni ĩno kũrĩa makoretwo magĩikara. Kiumia kĩhĩtũku igoti tũgĩru nĩ rĩetĩkĩririe kwendio kwa imwe cia indo cia kambuni ĩno nĩguo kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 1.8 kuri fegi ngũrani.
Hĩndĩ ĩmwe mũgũnda wa mahũa wa Karuturi mwena wa Naivasha warĩ ngumo o ta ndegwa ndũi, ngumo ĩrĩa yacokire kũhwererekera thutha wa kambuni ĩno gũtoberera mathirĩ-inĩ, nao makirima a Kenya arĩa mandĩkĩtwo wĩra kuo makĩrika ũkĩa-inĩ mũnene, kuona aingĩ matiarĩhirwo ona ndururu thutha wa ũtungata wao wa mĩaka mĩingĩ. Na ona thutha wa gweterera kwa ihinda iraya makĩhoka atĩ no makona kĩhoto, rĩu nĩ hĩndĩ ruo rwĩhĩrĩirie amu marĩ na mĩeri ĩrĩ tu gũkorwo mathamĩte nyũmba-inĩ cia kambuni ĩno thutha wa igoti gwĩtĩkĩria imwe cia indo na mĩgũnda ya kambuni ĩno kwendio nĩguo kũrĩha thirĩ wa bengi. Wajue kuna watu wanaumia Naivasha, na si kuumia tu, wanateseka. Manake saa zile mtu unaambiwa utoke kwa nyumba within 1 month, na una pahali pa kwenda, uko na watoto, mtu hana kazi, inakuwa ni changamoto sana. Makiria ya famĩlĩ 3,000 rĩu matiũĩ mekũrora nakũ, ũtungata wao wa mĩaka mĩingĩ ũkĩoneka kũnyua kagera. Kuna watu waliajiriwa hapa zaidi ya miaka 25 mpaka saa hizi, na wamefanya kazi kwa kampuni ya agencies kama miaka 13, wamekuja wamefanya na Karuturi kama miaka 8, wamekuja wamefanya na receivers kama miaka 2. Hizo miaka zote hawa wafanyi kazi hawajalipwa chochote. Hatutanyamaza na hatutanyamaza kuangalia wananchi wakipoteza haki yao. Mama kama huyo na watu ambao wamezeeka waende nyumbani mikono mitupu. Tugagicunga muherani thina ucio wa kimitambo wa rugano ruu tukihaririirio ni mwandiki witu Ngina wa Wandurwa, ni tugukorwo tukiruthondeka na gucoka gukunengereria oro ringi. Ni mitangiko ya aikari aria maragikaraga mwena wa Karuturi, Naivasha kaunti ya Naikuru. Thutha wa gukorwo makigieka muno ni undu wa barabara guthuka mwena wa Mavuria mbere ya itherero, riu mari no undu wa gukenerera thutha wa gikundi kia Mavuria CBO kugura itinga ria kurima barabara hari mbeca iria monganagia hari rori cia gukua muthanga mwena uyu. Maugite riciria riri riokire thutha wa gukorwo magithinika muno na itinga riria ria matungatagira ria kaunti ya Embu riakoragwo riroretwo iguru ni wadi 7 cia gicigo giki kia Obunge. Dennis Fundi ni mwandiki witu kuma kaunti ya Embu na niwe wina ripoti ino. Vuva wa miaka mingi gukorwo makinyamarika ni undu wa kuthukanga kwa barabara ekaria wandi ya Mavuria gicigo mbunge kiambiri itherero maina gitumi gya gukena vuva gikundi kimwe kia ekari na kiria kiramenyekana ta Mavuria CBO kugura itinga riria riratanya gukorwo rikithondekana kwambatia ngathi barabara wandi ino. Riciria ria gikundi giki kiria vamwe na thirikari ya kaunti ya Embu ikoragwo gikiungania goti kuma kwi marori ma gukua mithanga ria umanire na kuona gutiri uteithio monaga kuma gwi itinga ria kurima barabara ria kaunti ya Embu ni gukorwa ritumagirwo ni wandi 7 iria i mwena wa mbere. Turakora tugetera tinga cia kaunti cio keithondeke njira na ndimwe gatuika ni cia tubiru na rumu nyo muthire twagara tondu ru tinga yetu iguku njira cietu ni ikwaruva na nginya kundu kwa mai ni tukuthukujirwa dam cia mai na undu ucio ukorwo wi mwega muno. Aukire agikorwa ari na maono akiuga no kwenda Mavuria ikare wega na ndipo gwakorirwe na ngwataniro tukiuga atiriri ni tuthondeke CBO tusalie mbeca cia kuthondeka Mavuria nigetha impiria thirikari nene kana ya kaunti ya tura mbeca Mavuria no irasonga mbere. Makiria na gukorwo magikinyirwo ni utungata wa nevenya ni undu wa maugwati maria mangiumira mwena rioyo ekari maina mwirigiriro barabara cia thondekwa utungano kwambatirira tondu ni magukorwo mavingurirwa na kugwatanithwa na matura maria mengi magicigo mbunge giki na atumia tondu matiendaga rugendo rwa gutuka tukizuga wegwe tingeno yarekania na kurima tukagenda kagushwa twembere turi atumia mega ona ningi tugakorwo turi andu matena gikono ndu wa gukorwa tinganire meta kundu kwega muno. Kuona tukiuma kaunti-ini ya Embu tuthi kaunti-ini ya Nyeri kuria ikwiria ciraumana na murimu wa COVID-19 kaunti-ini no ithiete na mbere na gutua ndoda kuringana
Na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Nelson Mburu andũ 20 nĩo marakua o kiumia kumana na mũrimũ ũyũ. Wongerereku wa ikuũ ici umanĩte nĩ ũmakĩtie ingĩ nginyanagia endia a mathandũkũ na ene ngari cia gũkua mĩĩrĩ ona no maracakaya na kũrigwo nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Wahua Ngũgĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra kaunti itiganĩte, gũkũ namba ya andũ arĩa marakua igĩthiĩ na mbere na kuongerereka ũgwathĩra. Imwe ya kaunti iria cihutĩtio nĩ ũgwati wa kĩng'ũki gĩkĩ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, gũkũ ndari cia thikũ 7 hĩtũku ikĩonania andũ 3,004 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ceceni ya Kameme TV ũronania atĩ endia a mathandũkũ o ũndũ ũmwe na ene ngari cia gũkua mĩĩrĩ matikoretwo makĩhota gũtangĩkĩra namba nene ya andũ arĩa marenda motungata ma ngari ici o ũndũ ũmwe na mathandũkũ. Nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ iria irĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ onacio no igũmĩirwo nĩ wongerereku wa mĩĩrĩ iria ĩraigwo kuo, gũkũ nao angĩ magĩetha motungata nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ndereti-inĩ itũ na endia mathandũkũ magatũmenyithia atĩ kũrĩ nginyagia na ũnyihu wa indo mwanya mwanya iria ihũthĩkaga gũthondeka mathandũkũ na makarigwo nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu gwa thaa ici tũtirĩ na wĩra tondũ mathandũkũ nĩ mathiru, nĩ tũhetwo order nyingĩ na mũthũngũ nĩ athire kũgĩra material na ndarĩ aroka. Tũrie CS Mutahi Kagwe. Tũgagĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa thĩna ũcio wa kĩmĩtambo. Tũkĩrĩ na mabundi aitũ arĩa makĩrĩ cemba gũkĩrora hihi thĩna ũcio ũragĩũkĩra ha wa gũkinyĩtia mbica icio. No nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro mangĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ ngũkorwo ngĩambũrĩra hema yakwa haha ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mwena ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ũtaũri wa ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.